Bangi ĩno ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo makũnia-inĩ ĩrahithũkirio kuma ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩramĩkuĩte yerekeire mwena wa Thika kuma kaunti-inĩ ya Migori. Kũhithũkio kwa bangi ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 12 gũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa bangi ĩngĩ ya mũigana wa ciringi 600,000 hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia kũhithũkio hakuhĩ na University ya Jomo Kenyatta. And the culprits who were inside, 2 of them were arrested. And upon searching the vehicle, the officers found 8.5 sacks of cannabis sativa. Kũringana na maabitha a borithi, wendia wa ndawa ici nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene icigo-inĩ cia Thika na Juja, kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma mathukuru-inĩ nĩo marakorwo makĩhũthĩra ndawa ici na gĩkĩro kĩa igũrũ. We can't allow this. We can't allow business of spoiling Kenyans. We shall crouch in. We shall cross in until we get all of you. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Adiel Nyaga aigĩte ngari ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte bangi ĩno ĩranyitirwo nĩ borithi a Mũriũngo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.